Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa athamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, o na ũtũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ o na rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩarata ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Haleluya. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna wega wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkanjigana. Na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ndatinda ndĩna thayũ mũnene wa Ithe witũ. We watinda atĩa kũrĩa watinda, kũrĩa uma, na ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩna ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ Mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na mũikarĩre waku? Niĩ ndĩna ũira wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twathikĩrĩria cigana ũna, na nĩ wega ngwĩraga rĩmwe nĩ wega gũikara thĩ ũguo ũgathikĩrĩria rwĩmbo, ũkameditate rwĩmbo, ũkaigua na Ngai witũ akarekereria ũguũrio na ũtaaro mũnene kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na o mũndũ o mũndũ etware mbere ya Ngai, o mũndũ o mũndũ anengerane nyũmba yake moko-inĩ ma Ngai, ũnengerane ũtũũro waku harĩ Mwathani, wĩhothe moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, wĩneane moko-inĩ ma ũrĩa tũhoyaga na akaigua, wĩhothe moko-inĩ ma ũrĩa twambararagia na tũkanenehia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nakuo guoko kwa Ngai witũ nĩ gũgũkũgitĩra, nĩ gũgũkũmenyerera, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, wĩharĩrĩrie kũingĩra mahoya-inĩ hamwe na nyũmba yaku, ũmĩririkane, ũririkane hamwe ciana ciaku, ũririkane hamwe andũ arĩa wĩtanĩtio nao, ũmanyitithanie ũtungata-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ũhoe ũkĩhoera ũtũũro waku, ũtũũro wa ciana ciaku, ũtũũro wa mũthuri waku, tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Tũheo rwĩmbo, na tũheo rwĩmbo rwa ndagĩka itanyihĩire 5 7, nĩgetha andũ mahote kwĩitũrũra wega mbere ya Jehova Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire Magĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega na wĩna thayũ wa Ngai o rĩngĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩhokera. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũcio Ngai erekeria moko-inĩ maitũ wa gwĩtwara mbere ya Ngai. Nĩ twatinda na ihoya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twatinda na ũhoro wa gũcokia ngatho, na nĩ ndatinda niĩ ndĩna kĩgirĩko kĩnene na ruo rũingĩ ngoro. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli, thĩna ũrĩa wagĩire ngoro yake nĩ kuona ruo rũrĩa athĩnjĩri Ngai magereirio, andũ a Isiraeli magereirio, na magatahwo, ũndũ ũtarĩ woneka. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, rĩrĩa agĩire na ihoya mbere ya Ngai, maithori marĩa arĩrire, ruo rũrĩa arĩ naruo, nĩruo rwatũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai aroririkana athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngai aroririkana athuri aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai aroririkana atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hitho iria Caitani ehithĩire andũ a Ngai nacio, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ thengiũ nĩ Ngai wa igũrũ gũkorwo aguũrĩtie na agatuonia thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũtigũtigithĩria gũtumũra kanua gaitũ na gũcokia ngatho, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu ũhoi mĩhianano ũconorithio. Ũhoi wa mĩhianano ũconorithio. Ihinda nĩ ikinyu ahoi mĩhianano maconorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mehithaga igongona-inĩ na ũhoi wa mĩhianano kwĩna ruo rũnene, tondũ igũrũ rĩrĩ nĩ rĩkũmaconorithia. Ariũ na arĩ ithe witũ, acio twĩtiranagia nao na tũkona tarĩ andũ karaũ na tarĩ andũ me hinya mũno, igũrũ rĩtiramakio nĩ hinya wao, igũrũ rĩtiramakio nĩ ũkaraũ wao, igũrũ rĩramakio nĩ ngoro ĩrĩa yohetwo ya mũthuri ũtarĩ ũndũ oĩ, ya mũtumia ũtarĩ ũndũ oĩ, ya mwanake ũtarĩ ũndũ oĩ, na mũirĩtu hatarĩ ũndũ oĩ. Ũguo igũrũ nĩ rĩkuohora kĩrĩa kĩohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ twacokia ngatho, we Ngai mũtugi na Ngai mũheani, we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno mũno na nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na nĩ ngũgũkumia, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũkũgoca mũno, we mũthamaki wa thamaki, we ũtũhete mbuguĩro, we ũtũmĩte matũ maitũ maigue kĩrĩra kĩrĩa kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Tũgwathĩkĩre na tũkwĩnyihĩrie mũno na tũtigane na waganu wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũgatwĩhokera maũndũ manene, ũgatwĩhokera hinya mũingĩ, na ũkaguũria maũndũ me hitho-inĩ morĩa Caitani na mbũtũ yake ĩrabanga. We Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndakũnenehia. We wambararaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku, ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa ũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, arĩa ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ tũkũigua na nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo waku mũno, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na magongona moko-inĩ maitũ ma gũcokia ngatho, nĩ tũrĩ na magongona ma gũkwambararia mũno na kuga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ tũrĩ na magongona ma gũkũnenehia mũno na tuge nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nacio thugundo ciothe cia ndaimono iria irathugundwo mũthenya na ũtukũ, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie na ũgatũtigithũkania nacio. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe na ũgatũhitha guoko-inĩ gwaku, na ũgatũhitha ũũru-inĩ wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Shaitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoiga ũtorania wothe nĩ waku, na ndoiga hinya wothe nĩ waku. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia, we ũikarĩire guoko-inĩ kuũrĩo kwa Jehova Jire, we mũthamaki wa thamaki, ũthamakagĩra meciria maitũ ona ngoro citũ, ona ũgathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na wamũkĩra magongona mothe ũrutĩirwo ma gũcokia ngatho nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũra tene na tene. Mahũthĩrĩte thimũ ici na makahũthĩra paybill number, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me guoko-inĩ gwaku. Angĩ matagetetwo maũndũ-inĩ moru, mĩtino-inĩ mĩũru, mathĩna-inĩ maingĩ, mĩrimũ-inĩ mĩingĩ, no Ngai nĩ ũtũtharĩte na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũgĩra na ũroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ Jesu Kristo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twanyiha mũno. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Amũkĩra hinya na ũnene nĩ tondũ nĩ waku, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, ũtorania wothe nĩ waku, ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, we Ngai wa igũrũ mũno. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo kuo. Ona rĩu no tũkuga ũguo na twĩtĩkanĩrie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi atĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũkoragwo kuo, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩtĩithagia kũrĩ andũ arĩa endete, Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ arĩa endete, Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa endete, Ngai ũgitagĩra na Ngai ũrangagĩra ũthingu na ũtheru wake. Warangĩrire ũthingu wa Sadraka na Mishaki mwaki-inĩ, ũkĩgiria ũthingu ũninwo nĩ mwaki maitho-inĩ ma mũthamaki Nebukadinesaru. Wagiririe Danieli arĩo irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ ũthingu waku wagitĩrire. Mahinda marĩa Jeremia aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ, nĩ ũthingu waku wagitĩrire. Ndwarekire ũthingu ũyũ ũnũhwo nĩ Apashuri. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Ũru wothe ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩ ndaimono na magongona mothe mararutwo nĩ Shaitani na andũ ake, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtharĩte kũrĩ mo, nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ ma ngatho, nĩ wamũkĩrĩte hinya na ũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wamũkĩrĩte ũtorania, Nĩguo twĩrirĩirie, nĩguo twĩrirĩirie ũtorani ũyũ, tũtoranĩrie naguo nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai matu-inĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Maũndũ mothe marabangwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, operation yothe ĩraharĩrĩrio ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha magongona mahandwo barabara-inĩ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara, nĩgetha agenti cia ngoma itũmwo makanitha-inĩ, ikomia makanitha, ikanyite mĩgwate akristiano. Ta ũrĩa ũtũraga muoyo, gũtirĩ igongona ũtukũ wa ũmũthĩ rĩgũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutagĩrwo tũburi-inĩ, magongona mothe marutagĩrwo rungu rwa iria, magongona mothe marutagĩrwo thĩ ĩno nyũmũ, nĩ ngũgũtĩa na ngakwambararia, Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte rĩaku rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ Gorogotha, rĩa gũita thakame ĩrathambia na ĩratheria na ĩrohora nginya tĩri ũyũ kũrĩa ũrathahĩte na ũrathatĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ Caitani, mĩtino yothe ya barabara ĩngĩharĩrĩrio nĩ ndaimono, ikuũ cia mĩthemba yothe ingĩharĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twarega na tũiga tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo tũkũgocithagie na tũgũtĩithagie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu, kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũtũrĩte mwendanĩte, na tondũ nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ngĩthaithanĩrĩra andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ngĩtheria meciria mao na mwaki wa Roho Mũtheru, ona ngĩtheria miumagarĩre yao na mĩhũndũkĩre yao na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marũgamaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gwĩteithia. Ndamahitha moko-inĩ maku, mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, ona marĩ ciana nyinyi, Ngai ndũkariganĩrwo nĩo na ndũkanareke mainũke moko matheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao ĩ moko-inĩ maku. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ. Maririkane, maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Matoranĩrie, matoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe. Jehova, magitĩre ikuũ-inĩ, mĩtino-inĩ ya mĩthemba yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na matigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono na mathĩna mothe ma Caitani, na magongona mothe mararutĩrwo rungu rwa iria, magongona mothe mararutĩrwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutĩrwo wabici-inĩ cia hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũrĩ bũrũri-inĩ na tũrĩ nja ya bũrũri, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ũrĩa Caitani na andũ ake maraharĩrĩria. Ti ithuĩ maraharĩrĩria nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa andũ ao. Mĩguĩ yothe mangĩerekeria na kũrĩ ithuĩ, twamĩhũndũra na kũrĩa ĩngĩkorwo yumĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Toranĩria meciria maitũ, Ngai. Toranĩria mĩĩrĩ ĩno itũ, Jehova. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũtũtigithũkanagia na mĩtino yothe ya barabara ona tũgĩthiĩ ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Ũtũtigithũkanagia na ũru wothe wa njĩra-inĩ, ũgatũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na ũgathamaka matu-inĩ. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ, mahe thayũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kũrĩa kũrwarĩtwo, honania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono. Ikunda ici ciothe ndaimono ikundĩkĩirie andũ aku, nĩ ndacikundũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndoiga aya nĩ atorania. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ũhotani na wamũkĩre hinya. Amũkĩra ũgoci wothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Hinya wothe nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria. Ũtorania wothe nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndũkanareke kanua gaka gakwa gakire, njage kwanĩrĩra na kwaria hĩndĩ ya ũgwati, ona hĩndĩ ya themithũ, ona hĩndĩ ya bũthi, no ndĩaragia na rĩtwa rĩaku rĩgatĩo na rĩgakumio mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hũthĩra mũthamaki wa thamaki meciria-inĩ makwa na mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ndahitha bamĩrĩ yakwa guoko-inĩ gwaku, handũ ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha igongona ciothe cia Theophilus Church guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku. Ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩra ũyũ nĩ ũkũhũtha, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa kĩo, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia, kiugo kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Mũthamaki mũnene wa nene, wĩhokeke gũtũrathima, na ithuĩ nĩ tũgũtwarithia kiugo gĩaku na mbere. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Nĩ thengio Jesu, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakũinamĩrĩra mũno Ngai wa igũrũ, na ndoiga gũthera, gũthera, gũthera nĩwe. Ngai gũtũgĩrio nĩwe, hinya wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Ũtorania wothe nĩ waku Ngai wa igũrũ, ũthamaki wothe nĩ waku. Jesu ũraheirwo wathani gũkũ thĩ na ũrahewa wa matu-inĩ. Ũguo maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu witũ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ gũtũruta na gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, na gũtũthomithia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ũgatũguũrĩria, ũgatuonia ũrĩa gũtariĩ, ũgatuonia ũrĩa kũhana, tũkahota kũrũgama mwanya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa manyamarĩkĩte nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru, amũkĩrai hinya kuma guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai mwene ũhoti. Amũkĩrai hinya kuma guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo. tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hinya wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona hinya wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ na kũrĩ niĩ, mĩguĩ yothe ĩngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na kũrĩ inyuĩ, tũmĩcoketie na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Wĩra wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ti ũrĩa andũ mareciria. Aca, rekei tũtige itherũ na Ngai, tũtige itherũ na ũrĩa watwĩtire. Tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgĩire na ithoma thĩinĩ wa Isaia 12, na nĩ ngũcokera ũndũ ũyũ rĩngĩ ndĩthambe moko na ndĩweherere nĩgetha njigue mũrigo ũrĩa nyuma naguo wothe nĩ ndaiga thĩ, na mũrigo ũrĩa wothe ndatinda naguo nĩ ndaiga thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩire na magongona ma gũcokeria Ngai witũ ngatho, na twagĩa na ũrutani wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tuoya ikinya, twakinyũkia ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Na twehoka Ngai mũno, na twambararia Ngai mũno. Na Ngai witũ arathime arĩa othe maiguire na arĩa othe mekũigua na mathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maheni, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaramari, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ moru. Na mwaki wa maũndũ moru no gwakio ũrakio. Mwaki wa maũndũ matangĩgocithia Ngai no gwakio ũrakio. Mĩbango ya maũndũ matangĩtĩithia Ngai no kũbangwo marabangwo. Tiriki cia gũtega andũ a Ngai kana tactics iria andũ aya mareciria mangĩhũthĩra cia kũgũithia kanitha wa Ngai no gũthugundwo irathugundwo. Na andũ akwa marĩ o toro. Mwathani arogocwo. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenyerere nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, twĩhoke Ngai ũrĩa watwĩtire, Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra, tũtarĩ na itherũ na tũtarĩ na nganja. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ kwagĩire mwaki thĩinĩ wa Nairobi area, o nduka ĩmwe ya iria nene ĩkĩhĩa. Ciumia ta igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩrĩ mwandĩke, nĩ ndarutaga wĩra. Ngĩarĩrio nĩ Ngai na mũgambo ũhoro wa mwaki wĩ Nairobi. Nĩ harĩ na mũtungatĩri twathiĩte ũguo tũkamenyana nake na tũkagĩa ndũgũ nake. Na ngĩmũtarĩria kĩoneki kĩrĩa nyonete. Na ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ tondũ wĩ in a position gũkorwo wĩ thĩinĩ wa media house ĩmwe gũtangatha ũhoro ũcio tangatha. Ngai witũ angĩkũhotithia. Akĩnjĩra icio ng'ano nĩ nditũ tondũ ngwĩciria, niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ Pastor Nding'ũri, ũronio mĩaki ĩrĩa ĩrugaga chips Nairobi na ĩrĩa ĩthiũrũrũkagia ngũkũ tondũ ona ĩyo no mĩaki na ĩtũrĩte kuo mĩaka mĩingĩ na ndĩrĩ yagera andũ ngero. Ngĩmwĩra ũcio tiguo mwaki ũrĩa Roho Mũtheru aranjarĩria ũhoro waguo. Na nĩ ngũririkana ona ngĩra andũ wĩra-inĩ arĩa twahoyaga nao a Lucethu akorwo no maririkane na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ. Ngĩmera ndĩrona kwĩna thĩna mũnene, kwĩna ruo rũnene, kwĩna mbugĩrĩrio nene thĩinĩ wa Nairobi. Arahũkai tũhoe. Mwathani arogocwo. Ndionire mũndũ wa gũthikĩrĩria, ona ndionire mũndũ wa kũnjigua. Bwana asifiwe. Na andũ makĩona no itherũ no kwaria. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ mwaki ũcio woimĩrire mũthenya barigici o mathaa marĩa Ngai anjĩrĩte. Na nĩ kwarĩ my cousin, my first cousin, baba wao na mami wao nĩo matũrorete kuma rĩrĩa my mom apacire. Nĩ Ann Kwariega na onake nĩ akĩhurũkire, nĩ ahurũkia ũhoro na agĩtũrora wega mũno. Nĩwe watũgũragĩra nguo cia thigũkũ, nĩwe watũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gũtũrora ũrĩa tũhana twĩ ta ciana cia mwarĩ wa nyina. Rĩrĩa ndaiguire ndinona mũndũ wa kũni support na ndinona mũndũ wa gũthikĩrĩria, ngĩra Ngai ndũkareke, ndũkanareke. Ona ndirĩ ndashare na my cousin ũhoro ũcio, no arĩa ndanaria nao nĩ makĩririkanaga. Ndũkanareke hagĩe mũndũ ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa ũgwati-inĩ ũcio. Ona ndioĩ nĩ kwerutaga wĩra. Ĩhĩ nĩ ndakoretwo ndamenya, nĩ ndaririkana nĩ ndakoretwo ndamenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Mwaki ũgĩkiumĩra, agĩkorwo nĩwe warĩ mũrango-inĩ, nowe akorirwo oimia mũndũ na turũri amũroretie ya Nation Center. Ngai akĩmũhonokia, ndacokire. Ona mũthĩ ndarecoka wĩra kũu. Ngai nĩ arekagĩrĩria ndũmĩrĩri Ona nditũ mũno, no nĩ tondũ nĩ twekĩrirwo roho wa kũhũthia na roho wa receive, receive in the mighty name of Jesus. No ndwĩragwo receive discerning spirit, wĩragwo receive blessings iria iroha meciria ma andũ a Ngai, irathimo iria andũ marateng'erania nacio, ũtonga ũrĩa andũ marateng'erania naguo, tũkaga kwamũkĩra ndũmĩrĩri iria ciagĩrĩire cia Ngai. Ti atĩ Ngai ndaragia, Ngai nĩ aragia iroto-inĩ, cioneki-inĩ. Rĩrĩa andũ makomete toro marĩ ũrĩrĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Ibu, Ngai nĩ aragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtikwanĩrĩra mũno na tũtiĩhũa mata mũno, maitho maitũ matonete kũhonokanio kwa Ngai. Akĩhonokia andũ arĩa endete na agĩtwarana na andũ arĩa endete. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania ũkuma kũrĩ Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Andũ nĩ merwo merire mehia, matigane na mehia na mawaganu, moime methare, moime ũgwati-inĩ wa gĩkuũ na moime ũgwati-inĩ wa mathĩna ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na twĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Namba icio cia hau cia thimũ 0722 475 44, 0721 237 982, 0720 44 34 64 nĩcio mũkoretwo mũkĩhũthĩra. Namba ĩno ĩ haha ya paybill number, andũ aingĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkoragwo tũkĩmĩhũthĩra na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩhũthĩra. Namba ya paybill number nĩyo ĩyo 41981. Na namba ya paybill number rĩ, andũ aingĩ nĩ marigagwo ĩhũthagĩrwo atĩa. Ũgũthiĩ kũrĩa kwa lipa na, kwa M-Pesa, ũingĩre lipa na M-Pesa, ũingĩre harĩa paybill, waingĩra paybill ĩrehe enter business number, wĩkĩre 41981 business number, uge okay. Wakinya harĩa ha okay ĩgwĩtie account number. Account number ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku kana tithe kana sacrifice, uge okay. Woiga okay ĩkwĩre enter amount. Amount wĩkĩre kĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia, na nĩ hũthũ mũno, na nĩ hũthũ mũno, ndĩrengaga mbeca nyingĩ ta ici ingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aroririkana andũ ake. Ciana cianyu citikũra, athuri anyu matikũra, atumia anyu matikũra, andũ arĩa mwĩtanĩtio nao matikũra. Nĩ ihinda rĩa andũ kuma methare matigane na mehia. Na ahunjia arĩa tũrahĩtithia andũ ng'ondu cia Kristo njĩra ya igũrũ, garũrũka, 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 nĩ ũkwerekerwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We ũtungataga na hinya wa macaitani na hinya wa ũhoi wa mĩhianano, we wenjete marima gwaku kĩgongona-inĩ nĩgetha ũninithie andũ aya Ngai. Thĩ ĩno ĩrogũthũra waga kwĩrira. Mũrĩ thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno ĩromũthũra mwaga gwĩthara na mwaga kwĩrira. Na gũtiramakania mwĩ level-inĩ ĩrĩkũ financially, gũtiramakania mwĩna hinya ũrĩkũ nginya thirikari-inĩ, nĩ igũrũ rĩtiramakania ũguo. Rĩtiamakirio nĩ Nebukadinesaru gũtũma arĩe nyeki mahinda mũgwanja, na Ngai ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũguo na Gĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũnyararithia na kũnyaririthia wĩra wa Ngai mũtũra muoyo. Tigai kwĩgiritania na Jehova no mwĩ thĩiniĩ wa ngai iria cia mĩrĩkidoni. Tigai kũhenia andũ. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũgamai wega kiugo-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũtacenjagia. Bwana asifiwe sana. Nao andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate makanitha-inĩ maya tũhunjagia, tondũ nĩ tũnyitĩte andũ mĩgwate, Ngai witũ aromuohora, tondũ mĩgwate ĩrĩa mũnyitĩtwo ĩkĩrĩte ĩrĩa Aisiraeli manyitĩtwo nĩ Firaũni. Ndĩrakwĩrire na ndiũĩ kana nĩ weciririe ũndũ ũcio, mĩgwate ĩno ĩnyitanĩtwo ya kĩroho ĩkĩrĩte ĩyo yanyitanĩtwo nĩ Firaũni ya ũhoi wa mĩhianano. Tondũ ũranyita andũ mĩgwate magĩgwĩtaga man of God, woman of God, Ngai arogũkania wakorwo ndũrũgamĩte wega ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai witũ. Ihinda nĩ ikinyu andũ aya Ngai mohorwo, mũndũ etuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai na mũndũ etuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, ababa maitũ a my brother, tigai gwĩtirania na ahunjia, tigai gwĩtirania na bishop taniĩ, tigai gwĩtirania na pastor wanyu, tiga gwĩtirania na apostle ũcio wanyu, tiga gwĩtirania na evangelist ũcio wanyu, wĩtiranie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia. Jesu mũrũ wa Ngai nowe ũtangĩgũikia irima, we nĩwe ũrakũruta irima, agĩkwĩraga mwana wakwa nĩngũkũhonokia. No arĩithi nĩ tũgarũrũkĩte na tũkaga kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arondeithia na Ngai andirikane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkũhutia hanini thĩinĩ wa Isaia 12. Twambe tũgarũre ithaa na twambe tũheo rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ũkorwo wahumbũria Isaia 12. Tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa ngatho na twĩre Ngai witũ nĩ twakinyia ndũmĩrĩri ũrĩa ĩtariĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha. Mũthaka nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, nĩguo mũini wa rwĩmbo aratwĩra atĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage. Tũtirĩ na ihinda twetereire, wĩra wa roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ mararia. Ndũgatindĩrĩre na ũũgĩ wa andũ, ndũgatindĩrĩre na hinya na ũtonga wa thĩ na ũũgĩ wa thamaki na thamakĩrwo. Thikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga, wĩra wa roho ũkirie gũthira. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na ũngĩkorwo nĩ rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, wĩ karibu sana o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ akũhotanĩre na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩhokeka ũhoi-inĩ na ũcokia-inĩ wa ngatho, ũtungata-inĩ wa gũcokia ngatho. Na ndamwĩra o kĩroko, tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ, ndũgatuĩke wa gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ kanua gatheri. Kwĩ hĩndĩ tũcokagia na tũkoiga, no ũmũthĩ ĩka gĩko. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho kuma rũcinĩ rĩrĩa ciĩhandire thaa 10, Ngai nĩ atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa magongona ma gũcokia ngatho, ithuĩ nĩ tuonete Ngai, Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũtangĩhota gũtarĩrĩka, na confirmation ya maũndũ maingĩ. Ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ na rĩngĩ ndĩciragia nĩ niĩ ndĩtũmire. Na twanagiana mũno mũno na mũnyũmbi ngĩũria atĩa rĩu mekuga atĩa aya. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 12 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Twathoma tuoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova, nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ, rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Na rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova, nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ, rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Rĩu nĩrĩo riuma ihoya ritũ kamũraini ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia njehere ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ekire ũndũ ũngĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, Ngai ekire ũndũ ũngĩ moko-inĩ maya makwa, Ngai ekire kĩrathimo kĩngĩ moko-inĩ maya. Na nĩ tondũ waku we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, ona mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndũkaigue wĩna thĩna. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩngĩgũkinyĩrĩra mĩamũkĩre. Akorwo nĩ mũtumia waku ũtendaga kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, tiga kũmũthaitha. Akorwo nĩ mũthuri waku ũtendaga kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, tiga kũmũthaitha. Akorwo nĩ mũrũguo na nĩ akinyĩtie matukũ magũkorwo akĩehera riko-inĩ, nĩ ehere riko-inĩ. Na akorwo ndendaga kũigua ũhoro wa Ngai, mũthaithanĩrĩre ta mwana. Mwathani arogocwo. Mwarĩguo taguo, tũcũcũ twaku taguo, na tũguka twaku taguo. Wahota kũmathara ũmaikie moko-inĩ maku, ũmere mũtikuma kĩnji-inĩ ĩno yakwa, na irigĩirwo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mathare. Wahota kũingĩria arĩa mũciaranĩirwo nao kĩnji-inĩ ĩyo, maingĩrie. Wahota kwanĩrĩra ona arata aku maigue, anĩrĩra ũmere moime methare, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhunjĩria andũ tũmere nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra muco, nĩguo Reverend Lecho ekũnjĩraga, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũtonga mũnene. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa manyũmba igũrũ, kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa ndege, kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa ngano na thahabu na indo cia mĩthemba yothe, tondũ nĩkĩo kĩratorania. Na inyuĩ mwetĩkĩra kũgerera thahabu-inĩ na betha, mũtionana na ũthamaki ũyũ wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova, Nĩ ũndũ ona harĩa ũrarakarĩtio nĩ ithuĩ, ũrarakarĩtio nĩ niĩ, ũrarakarĩtio nĩ mũthuri ũyũ, ũrarakarĩtio nĩ mũtumia ũyũ, ũrarakarĩtio nĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, Ngai nĩ ũhorohetie marakara. Ũguo nĩ igongona rĩakwa ndĩraruta rĩa gũgũcokeria ngatho we Jehova, na ndingĩũka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho moko matheri. Nĩ igongona rĩakwa ndĩraruta rĩa gũkwambararia, nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ me tũburi-inĩ, andũ nĩ aingĩ me ICU, andũ nĩ aingĩ makuĩte nĩ maũndũ maritũ mekĩkĩte, na magongona no marathiĩ na mbere kũrutwo kwa ngoma nĩgetha tũninwo tũhukio. No Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũhonoketie niĩ, nĩ ũhonoketie Mwathani, nĩ ũtharĩte kuma gĩkuũ-inĩ, nĩ ũtharĩte kuma mĩrimũ-inĩ, nĩ ũtharĩte kuma ũgwati-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Na ndiĩgũcokeria ngatho kanua gatheri. Amũkĩra ndegwa ĩno Mwathani, amũkĩra mbũri ĩno Mwathani, amũkĩra igongona o rĩothe ingĩkũrutĩra, na rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi matũ-inĩ maku, tondũ nĩ kũigua njiguĩte ngathĩkĩra mũgambo waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 28 mũraini wa 9, Mwathani arogocwo. Ona harĩa Ngai ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, tiga gũtũrakarĩra Jehova, tiga kũnogio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. No rĩrĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũhithũrĩtie. Na ithuĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ, tuge wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, na tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩithie mũno gũkũ thĩ ĩno, gũkũ ũtendaga kũiguo, gũkũ kwĩ ma atheist, gũkũ kũrĩ na gay na lesbian na andũ a masturbation na magongona mothe mohi wa mĩhianano, mohoi wa mĩhianano, gũkũ kũrĩ andũ arĩa moraganaga na maitaga thakame, gũkũ kũrĩ andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, nĩkuo tũgũgũtĩithia tũrĩ na ithuĩ. Wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Gũkũ kũrĩ andũ arĩa matunyanaga indo na hinya, gũkũ kũrĩ andũ arĩa mahatanagĩrĩria na andũ arĩa meciranagĩria ũru ngoro na andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Thĩ ĩno nĩyo ĩkuĩte andũ acio othe, na Ngai nĩkuo tũrĩ. No mũkĩra magongona maitũ ma ngatho, ũtũtigithũkanie na ũru wothe na mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ikuũ ciothe iharĩrĩirio nĩ Caitani cigĩathĩrĩrio kũrĩ andũ a Ngai, niĩ ndigũkua na we ndũgũkua, wĩ mũthuri na wĩ mũtumia, wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, ona ciana ciaku itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mũtumia wakwa ndegũkua, ciana ciakwa itiĩthira. Ũhonokanio nĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya mũingĩ wonekane igũrũ rĩaku, ona hau ũrĩ ũrarutĩra wĩra, na hau ũrĩ ũikarĩte thĩ ho nĩho tũrerire Ngai tũthererie haha tũrĩ, o hau hau noho ihonokero rĩaku. Ngai arokũrigicĩria na Ngai arogwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi. Jehova Jahu nĩwe ihonokero ritũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũtorania witũ, na nĩwe mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Twagĩa na igongona rĩega rĩa gũcokia ngatho, onawe gĩa na igongona rĩa gũcokia ngatho, na ũgĩe na thithi narĩo, na ũgĩe na ruo narĩo, igongona rĩa gũcokia ngatho. Wĩre Ngai nĩ thengio. Ũyũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na Ngai ũyũ ndacemanagia na andũ atĩ athondeke komiti agĩũka kũrathimana na agĩũka kũhonokania. Ndarĩ handũ acainaga agreement. Nĩ Ngai oiga nĩ oiga, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũhotanĩra na Ngai arohotanĩra ngoro ĩno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na indo cia thĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na maũndũ manene na marĩtwa manene na ngumo nene na kwenda gwĩtwo dadi na mamu na father na apostle na evangelist. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Mwarahũke twĩnyihĩrie Ngai. Taito ici ciothe nĩ irathira. Haleluya, nĩ irathira. Nĩ iragithio kĩene taitũ na marĩtwa manene me ngumo. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kwambararia Ngai wa igũrũ na gũtĩithia Ngai ũrĩa watwĩtire, gũtĩithia Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩ ithe witũ, na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio-rĩ, wee nĩ kuuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho wee Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuuga ũbatiĩ nĩ kuuga na kanua gaku, nĩ ndagũcokeria ngatho wee Ngai wa igũrũ, wee ũhonoketie na ũkahotanĩra. Wee ũgirĩtie ngorwo ndĩ kaburi-inĩ, wee ũgirĩtie ngorwo ndĩ mocarĩ. Njũĩ ndĩ na arata maigana ũna thikĩte, njũĩ ndĩ na mĩciĩ igana na njũĩ ĩkuithĩtie andũ. Ngai nĩ thengiũ, nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ manene, ona wakorwo ti ũrĩa ndĩragĩrĩire Mwathani, atĩ nĩgetha njage gũkorwo ndĩ kaburi-inĩ. Nĩ hinya waku Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nakĩo kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo moko-inĩ makwa, indo iria ndĩ nacio cia gũcokia ngatho, ndacineana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ, rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahorera. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Ririkana ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana. Na rĩrĩ Mwathani, wamũkĩre magongona maitũ ma gũgũcokeria ngatho, rĩrĩ inene na rĩrĩ inyinyi. Wamũkĩre magongona maitũ ma gũgũcokeria ngatho, na igongona rĩrĩa rĩothe tũkũruta, mũthamaki wa thamaki, rĩtigatuĩke ta kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku Jehova. Warĩrũthĩrĩria, reke kĩrathimo kĩa ũhonokio kĩnginyĩrĩre, reke ũtugi wa ũhonokio ũnginyĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio wakwa. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Kamũraini ga gatatũ gatwĩra atĩrĩrĩ, Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa. Hau ona ũbatiĩ kuga na hinya atĩrĩrĩ, Mũrungu, we nĩwe ũhonokio wakwa. Mũrungu Jehova nĩwe ũhonokio wakwa, na we nĩwe ndĩrĩhokaga hingo ciothe, na ndicoke gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Jahu Jehova, haleluya, Bwana asifiwe sana. Nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Korwo no kũũria andũ anyu, no moige ndũgakorwo wĩho, no tondũ Jahu Jehova nĩwe wĩho, nĩwe ihonokero rĩakwa. Andũ arĩa wĩtanĩtio nao korwo no morio, ndũngĩkorwo wĩho, no nĩ tondũ nĩ Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ihonokero rĩakwa. Korwo nĩ arata marorio, ndũngĩkorwo wĩho, no nĩ tondũ tio, nĩ Jahu Jehova nĩwe hinya waku, nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ihonokero rĩakwa, nĩwe ihonokero rĩaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩambararagia, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩinagĩra. We nĩwe Jahu Jehova ũrĩa ũtuĩkĩte hinya wakwa, ũrĩa ndĩrĩambararagia, ũrĩa ndĩrĩinagĩra, tondũ nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Ũguo kũrĩ ũndũ thĩ ĩno ĩrabangĩire hamwe na hinya wa thĩ, no igũrũ rĩrakararia. Mwathani arogocwo. Rĩroiga ca, ihinda rĩa gĩthirĩ ti ikinyu, ihinda rĩa mũthuri ũyũ ti ikinyu, ihinda rĩa mũtumia ũyũ ti ikinyu, ihinda rĩa mwanake ũyũ ti ikinyu, na rĩa mwana ũyũ. Mwathani arogocwo. Thĩ ndĩrakũbangagĩra wega na ndĩrabangagĩra wega. Ahoi a mĩhianano matirabangagĩra wega, na arĩa marĩ mukunanie matirabangagĩra wega, no nĩ tondũ wa Jahu Jehova hinya wakwa, ihonokero rĩakwa, ũcio nĩwe ndĩrĩinagĩra na nĩwe ndĩrĩambararagia mahinda marĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambe tũheo rwĩmbo. Kimenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩ anana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova athanĩte cingĩrio gĩtĩ Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Mĩaka 100 na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ Ahurũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbaara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju Rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroambarario mũno. Thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ karoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio mũgataha maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Menya rĩu nĩ ihinda rĩa gũtaha maĩ gĩthima-inĩ kĩa ũhonokanio. Na ũhonokio ndũroneka moko-inĩ ma mũndũ. Ũhonokio ũronekana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta thikĩrĩria, ona ũhonokanio ndũronekana kũrĩ athĩnjĩri Ngai ta ithuĩ. Ũronekana kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũronekana kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũhonokanio ndũronekana handũ hangĩ tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na gĩthima kĩrĩa Ngai enjete, Mwathani arogocwo mũno. Watuĩka wa kũnyuĩra maĩ gĩthima-inĩ kĩu, ndwĩtuĩka wa kũhuna rĩngĩ ũhoro-inĩ wa muoyo na ũhoro-inĩ wa gũtũũra tene na tene hamwe na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mũgataha maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete. Tahai maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ rĩu mũrahota. Nyuai maĩ rĩu mũrerwo mũnyue maĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus rĩu mũrahota. Na rĩu mũraigua ariũ na arĩ ithe witũ. Na wanyua maĩ nĩ ũkũhota kumagara na gũthiĩ rũgendo. Nĩ megũkuohora cioho-inĩ ciothe iria igiragia umĩranie ngoro na Ngai, iria igiragia ũrutĩre Ngai waku magongona ũkenete, iria igiragia waranĩrie na Ngai mũthenya na ũtukũ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ eyonithanie. Nĩ ũgũkena, nĩ ũkũrathimwo, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũgitĩrwo. He mũndũ maigana na manyandĩkĩire message akĩndirikania ũhoro wa April. Hĩndĩ ndaririe ũndũ, message ĩyo ĩ kũraihu tondũ message tũkoragwo na nyingĩ, no Ngai witũ nĩ atũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Kũrĩ o hĩndĩ harĩ atĩ ũndũ ta ũyũ, no arĩ wa mbere kũruta ũira arĩ bũrũri-inĩ wa Rũraya ũrĩa Ngai amwĩkĩire na ũrĩa Ngai amũhonoketie. Rĩu nĩ rũthĩa, reke ndĩrũige thĩ nĩgetha Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ moko-inĩ makwa. Andũ mangĩtua kũraha ciama no marahe, no ciama icio ringĩirwo nĩ Ngai nĩ rũthĩa harĩ niĩ. Reke ndĩrũige thĩ, Ngai anjĩhokere ũndũ ũngĩ moko-inĩ makwa. Tondũ mũrũ wa ithe witũ Samson mahinda marĩa oire rũthĩa rwa ndigiri akĩũraga andũ 3,000 naruo. Ndatindire agĩthiũrũrũka naruo, ndatindire akiuma kona ĩno tu kona ĩno naruo, arũigire thĩ. Ngai agĩkĩra hinya ũngĩ moko, akĩnyitithania ningĩ mĩthige 300, akĩmĩgwatia akĩmĩikia ngano-inĩ ya Afilisti. O moko-inĩ macio ningĩ akĩrekia, o moko-inĩ macio Ngai agĩkĩra hinya. Nga iria ohagwo nacio nĩ Afilisti na mĩhĩndo ĩrĩa na mĩnyororo ohagwo nayo nĩ Afilisti, nĩ kũmĩeheria mĩeheragia akamĩtua ngũndu akamĩiga thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ũgĩka ũndũ wothe ũreka nĩ tondũ wa Mwathani, ĩka ũkenete. Ũkĩruta wĩra wothe ũraruta nĩ tondũ wa Ngai ũyũ, ruta ũkenete. Ihinda rĩrĩ tũhetwo rĩa gũkorwo tũikarĩte thĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, no nyende rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩmwe rĩa gũgatũma thũmbĩ citũ igeme, thũmbĩ citũ igeme ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arondirikana na Ngai arokũririkana. Naguo ũru ũrĩa wothe ũraharĩrĩrio kucimu kwa ngoma, na ndĩroiga kwa ngoma, na kũrĩa arĩithi makinyĩte kuo magĩkinyia ng'ondu ciao, ũru ũcio ndũgũkinyĩrĩra ng'ondu ici itarĩ ũndũ ciĩkĩte na itarĩ ũndũ ciũĩ. We Ngai wohoraga andũ, we Ngai ũkundũraga ikundo iria Caitani akundĩkĩire andũ aku, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya nĩ mohorwo nĩ hinya na ũnene waku, nĩ mohorwo nĩ hinya na ũnene waku. Nginya makanitha marĩa mahũthagĩra ma spirit ma diviners kuoha andũ meciria na ndũmĩrĩri cia maheni cia ũhinga, Ngai arohora arĩa mohetwo kuo, athuri na atumia arĩa innocent, anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa innocent, arĩa matahana itũra rĩrĩa rĩa Ekironi. Ũririkane ndĩrakwĩra itũra rĩa Ekironi nĩ kũmunywo rĩa munyirwo ta mũtĩ ũrĩa ũmunyagwo na mĩri, tondũ mĩri nĩ yakũrĩrĩire na ĩgagĩa na njahĩrĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai arogũkũra, Ngai arokũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uri roho-inĩ wa prophecy, uri o kĩgongona-inĩ kĩa prophecy. Nĩ ũkũrathimwo, nĩ ũkwambarario. Haleluya, haleluya. Nĩ ũkuona Ngai, nĩ ũgwaka nyũmba ya mahiga matandatũ, nĩ ũkũrathana maturubarĩ. Hau nĩho rebu ĩrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, hau nĩho ũrĩ. He ũkĩhana Gaza, nĩ kũharaganio kwaharaganio baraganya-inĩ na Asidodi kwanangwo kwanangwo thire biũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ o rebo-inĩ ĩyo ona rĩu, ũrĩ o rebo-inĩ ya nĩ ndĩrona, nĩ ndĩrona, nĩ ndĩronio, nĩ ndĩronio. Nderwo ndĩhĩre nyũmba mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ũrĩ o prophecy-inĩ njerere cia Gaza. Ĩ kana nĩ atũrathomire na maandĩko maya, na ndĩrageria kũingaingĩra na mũndũ ũmwe anjĩra ũmũthĩ nĩ ndĩreciririe ũrĩa ũroiga ũkĩaria ũhoro wa Asidodi, Ekironi, ũhoro wa kũninwo kwao. Na njĩra ndigage kwaria na thimũ mũno, nĩ njaragia ũndũ wĩhithĩte mũno. Ndamũria rĩu ngwĩka atĩa mũrũ wa ithe witũ? Nĩ harĩ mũthuri ũhũrĩire twaria nake mũno e bũrũri wa yanjĩririe kũ mabũrũri-inĩ o maya maitũ andũ aitũ mathiaga. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ngũtaũkĩtwo na Ngai akũhithe mũno. Ndamwĩra nĩ thengiũ, hoera mũno mũrũ wa ithe witũ. Roho ũcio wĩnaguo ũrogũtongoria na ũtongorie nyũmba yaku. Anjĩra nĩ makĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ makĩte, anjĩra nĩ makĩte mũno. Ndaũkirwo nĩ matũra macio na ũndũ mũritũ mũno. Na revelation ĩrĩa ngĩire nayo ndĩmĩringithanirie na makanitha. Ndamwĩra we nawe nĩ wataka nũ ũyũ kaĩ mũndũ agĩkaga atĩ agĩtahagia ciothe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana. Ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Umbũranĩrai ariũ na aarĩ ithe witũ. Ũkĩruta igongona rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tatara andũ arĩa ũingĩrĩtie woro-inĩ ĩno nĩgetha maigue kiugo kĩa Ngai. Ti nĩgetha tũgĩe na numbers nene, ta nĩgetha andũ maigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gathai Jehova na tũhoyage tũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo igua tũtirĩ thĩna ithuĩ kuga twambararia moko maitũ na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa, ona tũmũgwetaga maita maingĩ na tũgakena na tũtigũtigithĩria. Nĩguo maandĩko maroiga. Ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Nĩwona tũrĩetĩkĩrie kũhoya tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai, tũkĩanagĩrĩra, tũtiramũgweta na itherũ, nĩ kũmwambararia tũramwambararia. Nĩ twakũgoca mũno we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria makaya na mathaithana maitũ, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mahoya maitũ, ĩtĩkĩra ũtũharũrũkĩrie hinya na ũnene waku no tũhotanĩre. We nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa ũraheirwo hinya na wathani gũkũ thĩ. Nĩ tũĩ, nĩ tũthomete kiugo na gĩgatwĩra ũguo. Ũguo nĩ tũragũtaũkwo wega na tũgakũmenya. Na harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku, nĩ harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku, ithuĩ twĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku, atĩ ndũmenyaga kũhotwo nĩ takĩ. Wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ tũmenyete we, nĩ tũĩ we, ndũĩ gũtorio nĩ takĩ. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ waku, atĩ wĩ mũrũi mbara, Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Hallelujah. Ngai amũkĩra magongona mothe ma ngatho marĩa ũrutĩirwo nĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Magongona mothe ũrutĩirwo kũgerera paybill namba-inĩ ĩno na kũgerera namba-inĩ ici citũ cia thimũ. Ngai Reke makorwo matirĩ na magigi maitho-inĩ maku, nĩgetha ũhonokio waku wonekane, na ithuĩ tũtikaigue thĩna kũhoya tũkĩrĩwetaga rĩtwa rĩaku, tũkiugaga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie, wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ arokũririkana mũthuri ũyũ, Ngai witũ arokũhotanĩra we mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Ndũkaigue thĩna kũhoya ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, ndũkaigue thĩna kũhoya ũkĩambararagia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, ndũkaigue thĩna kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, ndũkaigue thĩna kũruta igongona rĩothe rĩruo ũngĩruta rĩa gũcokia ngatho ũkĩrutĩra Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ manene. Ngai arokũhitha, Ngai arogũtoranĩria. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrogũtongoria mũthenya na ũtukũ. Igongona rĩrĩ rĩa ngatho rĩrotuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga. Ĩĩ nĩ tumbũranĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ mũthuri ũcio kũnyumbũragĩra njĩra nĩ makĩtio nĩ Ngai, nĩ ngegetio nĩ Ngai. Anjĩrire nĩ ndĩratũmire, niĩ ti niĩ, niĩ ndiũĩ kana nĩ niĩ, atĩ no nĩ araiguire kiugo kĩratũma aricaini wĩra-inĩ wa treasurer wa kanitha nĩ tondũ wa ũrĩa anahithania mbeca nyingĩ cia kanitha. Era Ngai nĩ nemetwo, na tondũ ndingĩhota gũgũtungata ndĩ haha, ke ndĩmere nĩ ndĩte, na thi njokie kĩrĩa ngũhota gũcokia ndĩmere manjeterere rũciũ kana mũthenya ũngĩ hote gũgũtungata. Nĩ menyete ndũrĩ itherũ, Jehova nĩ mwaki. Ĩ Ngai nĩ mwaki ũcinanaga, ũcio Ngai nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ũcio Ngai nĩ mwaki ũcinanaga na ndathakaga, na ngĩcina waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũgarũrũke, ngumo na ũgoci imũcokerere. Jehova ũyũ twerwo tũmũthathayagie tũkĩgwetaga rĩtwa rĩake, etagwo Jahu Jehova, Ngai ihonokero ritũ, Ngai thayũ witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai hinya witũ. Nĩguo etirwo nĩ Isaia. Bwana asifiwe sana. Ngai mwĩhokeku, Ngai mũtugi. Mwathani arogocwo. Tũkĩingĩra kamũra-inĩ ga gatano, tarekei tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, na harĩa ũrĩ wambe ũkĩre, wambe ũrũgarũge ũgoce Ngai. Ĩni, tondũ magongona maitũ tũtimarutĩte makoneka me magigi maitho-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. Nĩ magongona mamũkĩrĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rũgama na igũrũ hau ũrĩ, na akorwo nĩ ũrũgamĩte ũkĩruta wĩra waku wambe ũkĩgoce hanini. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndokirie gũkinya ndonye kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ Kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria roho wa mwathani Ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania Ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya Atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mũtikahumbwo kanua na ihaki Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka Nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrako, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrako, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrako, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrako, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrako, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrako. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Nikio ndamwĩra mwambe mũrũgame twambe tũgoce na tũrũhie Ngai na tũnenehie Ngai. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatano karoiga atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo kũ? Thĩ yothe. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Sayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno, nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu, nĩ mũnene mũno. Atĩ ũcio mũtheru wa Isiraeli, ũcio wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene mũno. Ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene mũno. Na twaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Magongona mothe mangĩrutwo merekeirio na kũrĩ ithuĩ na kũrĩ andũ aya a Ngai, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ kũgitĩrithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na mwaki wa Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania wonekane igũrũ rĩanyu, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũhonokania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ahonokanagia, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Ũguo nĩ mwaheirwo hinya na wathani wa kũhunjia thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na ũririkane hau nĩ Luka, nĩ Mathayo, nĩ Mariko, tũthiĩi thĩ yothe. Ũcio nĩ Isaia. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Nĩkĩo ngwĩragwo gatiga kũrũa na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ wakorwo ndũthomete maandĩko. Ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Nake Jesũ erire arutwo ake atĩa? Thiĩi thĩ yothe. Kana nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ ta kĩna ũtiganu? No ndamwĩrire nĩ ngũmũthomithia maũndũ macio nĩgetha andũ matige mbara itarĩ kĩguni. Nona mũndũ akĩrũa na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkamenya erebu ĩrĩkũ ũtungata-inĩ. Ũkamba gũtigana nake. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Sayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene, ũgũũthũke mũno, nĩ gũkorwo ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu, nĩ mũnene mũno. Ũcio ũrĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene, ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene, ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene. Nĩ ihinda rĩa kũrũhia, nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ mega na me ngumo nene. Ngai ũyũ nĩ ahonoketie athuri na akamahonia. Ngai ũyũ ahonoketie atumia na akamahonia, amahonetie na akamahonokia, akagarũra ciana citũ, akagarũra anake aitũ, makoima bangi-inĩ, tondũ nĩ ndĩretĩkia nĩ moimĩte bangi-inĩ, makoima ndawa-inĩ cia kũrebio na airĩtu aitũ, makoima ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, makagarũrũkĩra Ngai. Ngumo yake nĩ nene. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ nĩ tũratũngana na inyuĩ kũrĩa Kawangware, kũrĩa Theophilus Church, mahoya maitũ ma o mweri. Rũciũ tũgatũngana nawe kũrĩa Kawangware, no gakinya tene. Mahoya maitũ ma o mweri. Kawangware woya ngari namba 46, ũkoimĩra stage ĩtagwo Mũrango Soko. Woimĩra Mũrango Soko, ũkĩingĩra na thoko-inĩ nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Twĩ kũu ngoroba ya kana, ũgoka nĩgetha tũhoe hamwe. Ona thũ cia ũhoro wa ma nĩ igoka, tũcihoere ihonoke. Bwana asifiwe sana. Arĩa matendaga kũigua Jesu akĩgwetwo, nĩ mũgoka tũmwĩre nĩ mũhonokia. Tũtiĩtagĩra atĩ ahonokia atheri, nĩ tũhunjagia na tũgeta arutakoro, ũgoka ũhonoke kana ũhonokere haha mĩtambo-inĩ thaa ici. Ngai toro tũririkana wĩra ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa itũũra rĩu, twaũhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetĩkia Ngai nĩ ũgatũtoranĩria mũthenya wa rũciũ, na ũhotani waku nĩ ũkonekana. Mwathani arogocwo. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Reke tũheo rwĩmbo rwa Reverend Lecho Mũhihinyi. Tũheo rwĩmbo rwa Reverend Lecho Mũhihinyi. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela Hamalekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Haleluya. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mũririkane Ngai ũyũ nĩ mũhihinyi, toguo twerwo nĩ mũini wa rwĩmbo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara, na kuma thaa 3 tuonane thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru igongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa